Niĩ nĩ ngũkwenda mũno wararorire kĩrĩro gĩakwa. Ũrahũra na mĩrĩ thikũ ici kwaga mbeca mũhuko no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ. Njĩtagwo Jane Muthoni na nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa Inooro gũtũcerera gũkũ, twacokia ngatho. Ĩni. Marĩtwa njĩtagwo Wambũi, ndĩ mũikari wa Keno na twakena nĩ gũka kwanyu. Ndĩ mũikari wa gũkũ Kendo. Ithuĩ nĩ tũkenagio mũno nĩ Inooro tondũ nĩ matũkinyagĩria maũndũ mega mũno. Ũguo nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa mũgithi ũcio wao. Na no matũgũrĩra matunda na no megũcokera nyanya. Twakena mũno. Rĩu mũthenya ũmũthĩ twĩna mweke mwega wa gũkorwo rĩu tũgĩkũrehera rĩu harĩa marĩ na nĩgetha ũkorwo rĩu ũkĩmeiguĩra ũkĩmona na toguo tũgakĩigua nyĩmbo ciao tondũ kũrĩa tũrathiaga kũrĩa tũrathiaga mũthenya wa ira nĩũronaga rwĩmbo rwakinya rĩu kũthakwo andũ magacanjamũka na njĩra nene mũno mũno makĩria. Ũmũthĩ twĩna Wacubu Franco, twĩna Wangarĩ wa Kambera, twĩna Isaac Kahũra, twĩna Ben Gĩthae, twĩna Sir James na twĩna Shiro wa GP. Ũguo nĩ tũkũria aikari a kaũntĩ ĩno harĩa mwaigua tũroka, ũkai twĩrei maũndũ harĩa makwamĩte nĩgetha tũgerie kũmũtetera na kũmũkwamũra. Ũhoro wĩgĩmaine maembe tũgatiga gũtuĩka atĩ rĩu nĩ gũte tũrate, gũthondekwo ũndũ mangĩtuĩka nĩ mathondekwo magateithia arĩmi aya a Murang'a. Tũngĩtuĩka rĩu tũtira import juices tũrathondeka atĩ Murang'a juices, no imagine mangĩtuĩka nĩ mateithĩka na maũndũ maya mothe tũngĩtuĩka ta bũrũri nĩ tweka rĩ, no tũkũre twĩ hamwe mũno. Bata mũnene wa mĩgithi ĩno kana wa road show ici no ũndũ ũmwe tu, gũthikĩrĩria macambĩki aitũ, kũigua mathĩna marĩa menamo, gũtwĩra ũhoro wa tabarĩra citũ.